Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũgambo wa atumia, ũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ ũhoro wa bũrũri. Na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege, nĩ mũmbunge wa Kwamũrũ, na no igua twagĩtarĩrio atĩ kwĩna macira meho megiĩ ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee, koguo tũtingĩhota kuga kana nĩ secretary general kana nĩ party leader wa kĩama kĩa Jubilee. Kitome tũtigane nakĩo, tutigane na ũhoro ũcio tondũ ona ndũngĩtũteithia mũno. Na ningĩ titles are just titles. Bata mũnene atĩrĩrĩ, twerekeire kũ? Asante. Rĩu rĩ mweri 10 nĩ wa njĩra nĩ ũrathiĩ kũrĩa kwanyu Kenyona gwaka thukuru wa Kenyona Girls kũmakĩra Bishop Gatimu Kenyona Girls. Na Wanjira nĩ wĩtĩte deputy president Rigathi wa Gachagua na mheshimiwa wa Kĩharũ ndĩrĩ kũraihu na kũu. Ni neighbor mheshimiwa Ndĩndĩ wa Nyoro. Of course. Rĩu rĩ nĩ gũkoretwo na mĩario gatagatĩ ka na gwakorwo gũkĩgwetwo na makĩria kwanyu Mũrang'a nĩ ta kũroneka ta kũrĩ andũ marenderera Ndĩndĩ na angĩ makenderera mheshimiwa Gachagua. No nyende kuigua woni waku wĩgiĩ ndereti ĩyo. Nĩ ngĩamba kuga atĩrĩrĩ. Yes. Kuga nĩ no ruti kuge thĩnjwo. Na andũ acio Mũrang'a arĩa marĩte marutirio maoni mao na ti ũru na nĩ kuonania twĩna atongoria aingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Na mũndũ angĩenda kũruta mũgambo wake nĩ wega mũndũ kũruta mũgambo wake. No kahinda-inĩ gatu he kaũndũ tugaga na gĩthũngũ, timing is everything. Kahinda-inĩ gaka twĩna mũtongoria ũcio gwĩtwo Rigathi wa Gachagua, nĩwe mũthuri ũrĩa ũngĩikarĩra rĩu gaturwa niĩ itangĩikarĩra kana mũndũ ũngĩ wothe ũtangĩikarĩra. No ngorwo ndĩ mũrata wa president atĩ no tũhũrane thimũ no tũkĩaranĩria, no he handũ hakinyaga icirĩro-inĩ metha ikaragĩrwo niĩ itangĩkinya kana ona Ndĩndĩ atangĩkinya kana ona mũndũ ũngĩ ũtangĩkinya tiga mũthuri ũcio gwĩtwo Gachagua. Ko kahinda-inĩ gaka ingĩhoya andũ aitũ arĩa especially tumĩte kĩrĩma-inĩ nĩ tũmũhe support ĩrĩa angĩbatara. Na mũndũ anyitirwo nĩ andũ nĩ agĩa na ũrugarĩ na nĩ onekaga atĩ ena mũgambo no na angĩtua gũtũmana ta rĩu ũguo agĩũka gwitũ nĩ egũka no kagwitũ ngoro nĩ gwitũ Kenyona rĩ rĩu tũtikarie ũhoro wa barabara ya mau atĩ kũndũ agakorwo kũraihu akona barabara ya mau harĩa ĩkinyĩte. Kũu gwitũ nĩ kũndũ kwa macani maũndũ marĩa akoretwo agĩbuata na andũ akĩitithie nĩ akorwo agĩkĩrwo andũ magĩkĩmũra kana nĩ marawaka kana matirawaka. Actually na twarikia tukagĩa na gĩikaro na tũgaikara handũ wona twarikia Harambee harĩa Thika Greens nĩ agakorwo agĩcemania na nginya ahũri a biacara na andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gũcemania nake ta mũtongoria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Rĩu koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ti rĩa gũ-compete, ti ihinda rĩa kuga nĩ ng'ania kana nĩ rĩu rĩ twĩna mĩaka ĩgũka 5 gũtirĩ mũndũ ũĩ ta Ngai. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno kwĩ andũ twaingĩria nao mbunge ũmũthĩ ũyũ matirĩ ho na nĩ marĩ na mĩbango mĩnene mũno. It's not bad to dream na nĩ wega no nĩ wega andũ ma take time tũthiĩ kahora na twendane tũtikarehe mĩario ĩngĩtũma ihoneke ta twĩna ngucanio tũthikagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ ahũragwo na Mũgĩkũyũ angĩaga kwĩyenda ndĩraugire ũguo Mũgĩkũyũ akwĩyenda ndangĩhota kwendwo nĩ andũ arĩa angĩ tũtikorwo twendetwo mũno makĩria. Ningĩ Mũgĩkũyũ ndakahanage tarĩ ũreragwo rĩu tarora nĩ mambia kũrũa nĩ mambia kũgucania. Ũkoretwo mbunge mĩaka 15 ũyũ nĩ mwaka yani tamu igĩrĩ neno nĩ ya gatatũ. Ambunge a kabira ici ingĩ na tiga ũcigweta na kĩrĩa arĩ na rĩtwa rĩũru kuga kabira ti ũru rĩ nĩ macemanagia tondũ tũtigua makĩandĩkana nĩ marũaga nĩ makoragwo na haro ciao. Reke ngwĩre andũ acio niĩ na ndanona mbunge kwanja ingĩona na kumata na gũkũ rũgũrũ megũka mbunge ndũngĩmenya mũndũ waingĩrie na ODM mũndũ waingĩrie na Jubilee mũndũ waingĩrie na UDA kaũndũ gakwa goka macokanagĩra hamwe na kaũndũ kau nĩ ndakendire mũno hĩndĩ ĩno gwagĩrĩire ũhoro wa IALA rĩrĩa kwagire mũjumbe ũmwe wathurwo na hĩndĩ ĩrĩa andũ a UDA mathire gũthurana ũkĩona andũ macokanĩra hau nĩho kanini arĩrire Mũnyaka hau nĩho wonire mũndũ gwĩtwo Karovia nĩ wanyita hau nĩho ndonire mamenya kwĩna ũgwati na ngwĩciria andũ aitũ a Jubilee arĩa mekuo mũkaririkanaga hĩndĩ ĩyo tondũ mũngĩaga kũnyitana andũ arĩa angĩ nĩ mekũmũira. Kaithuĩ tũkĩandĩkaga ndeto citũ ciothe tũkĩandĩkaga ndeto citũ kĩng'ang'a-inĩ. Tiwe nĩ chana twĩragwo ithuĩ twĩtagwo Mũgĩkũyũ tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ Mũgĩkũyũ ũyũ nĩkĩo twetirwo Agĩkũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ ogĩ tũhoe Ngai ũgĩ ũcio ndũgatweherere wĩikare igũrũ ritũ twendane. Na njuge itininanagĩra nyeki na ona macako ngari ciganagĩra kwehanĩrĩra ĩno ihũra ningĩ nĩyo ĩngĩgoka tũtikamenane tũtikauge atĩ rĩu tondũ aya matiarĩ na ithuĩ nĩ marokire anga nĩo membere aca. Ingĩona kaũndũ ndeithie gwitũ kĩgumo rĩ Mũnyoro nake one kau kangĩ nake arehe kĩgumo rĩ kĩgumo gitũ nĩ yathi na mbere. Veronica witũ umĩte kĩgumo nake arehe kaũndũ kangĩ rĩ kĩgumo ithĩ nona nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũra. Betty wa Maina nake arehe kaũndũ kangĩ rĩ ta imagine ũrĩa tũgĩkorwo tũthiĩte na mbere ona Mũrang'a ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo twendane na tutikagĩe na kwambia kũgucania atĩ hihi no kana no tondũ ihinda ti rĩo rĩrĩ.
korwo wa UDA nĩ ngĩa kũrĩkio gĩa Veronica Maina gũtunywo gĩtĩ gĩa SG na gĩtwarwo na kũmwe no cio nĩ ngĩa kũria ndingĩkũria tondũ wa UDA kĩu njĩtĩkĩria ndĩkĩmerie kĩu rĩu rĩ nĩ ũrandĩkĩte thĩinĩ wa social media atĩ mũirĩtu wothe ũroka gũkũ Nairobi kana harĩa hothe arĩ amenye gũtirĩ mbeca cia tũhũ. Ndinandĩkĩte nĩ kwaria ndaririe na nĩ interview ndekagwo na nĩ inyuĩ nĩ mũrĩ ka design ga kuoya mĩario ĩmwe tuyaga harĩa tũrenda kuoya mĩario yothe harĩa hararĩa tuyaga harĩa hararĩa na kĩrĩa ndorĩtio nĩ ũhoro wa femicide na wa mbere wandĩkire nĩ ũndũ wa gũkomithia arũme arĩa maroraga airĩtu aitũ na ũndũ ũyũ to kwĩna arũme gũkũ Kenya na kwĩna arũme na nja na ngiuga gũtirĩ mũndũ wĩ right ya kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo na andũ acio moerwo ikinya na ngiuga ona thirikari kiuga gũkũ bũrũri wa Kenya atĩ nĩ visa free gũkorwo ũkĩrorwo andũ arĩa maraingĩra na mũndũ ona heo visa akarũmĩrĩrwo woka gwĩka atĩa waikara kũ na maũndũ marĩa mangĩ ũndũ wa kerĩ ndoigire nyũmba ici cia ũgendi iretwo Airbnb ciũkĩte airĩtu aitũ maroragĩrwo mũno ciambie kũgĩa na mawatho na ngiuga tũcoka bunge nĩ tũkũrora mawatho kana mawatho marĩa mekuo some of them regulated by the county government magĩe mawatho atĩ mũndũ agĩũka nĩ ũrĩ tiga tũrĩa ũngĩingĩra mũkawa ndũngĩingĩra mũkawa Njoroge ũmũthĩ ona wĩna ũ ũtarĩ na kĩbandĩ gĩaku na passport mahinda marĩa ũriuma ono ngĩkĩrie mathaa ma rumu nĩ ũhũragĩrwo kerwo rĩu nĩ ũrenda macuka nĩ manda gũkĩa mũndũ rũo kana nĩ gũkĩongerera mathaa na rumu ĩka inspector woima koguo gũtikorwo atĩ airĩtu aitũ maratwarwo rumu icio mũndũ akoragwo gatigwo icunjĩ na mũndũ akauma na gathĩ na gũtirĩ mũndũ wa detect ũhoro wa CCTV cameras na maũndũ macio nĩ megũbatara mũno makĩria kaũndũ kangĩ ndaugire nĩ ũhoro wa match ĩrĩa ekirwo ngiuga nĩ wega tondũ andũ acio nĩ ma create awareness no ngiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ several ways cia kũraga mbĩa ndĩũragwo na style ĩmwe tu ya kũiga mũtego no mĩigĩre ndawa na no ũige maũndũ marĩa mangĩ ona kwĩgĩteng'eragio na thimbo na ngiuga ona tũkĩthiaga gwĩka matches na tũgĩthiaga gwĩka demonstration nĩ ũndũ create awareness airĩtu aitũ matige kũragwo no nginya tũgĩe na groups na cigũcoka institution citũ cithiĩ ciarĩrie airĩtu aitũ tondũ airĩtu aitũ nĩ maroka mũndũ innocent umire gĩcagi ũgoka wakinya taũni wakinya weekend airĩtu magakwĩra he handũ mangĩgũtwara ũkona mũirĩtu ũrĩa ũngĩ na gacuĩrĩ ũkamũrĩ gacuĩrĩ kau kararutire kũ ũkamwĩra ona we no ũthũkũme koguo rĩ weekend handũ ngagũtwara bash na mũndũ ambagĩrĩrio ũguo ũgathiĩ mũirĩtu mũhonoku umĩte gĩcagi ona mũirĩtu ũngĩ ũtarĩ wanyua njohi agoka akauga niĩ ona ndinyuaga kĩndũ akĩrwo nĩ ũkũnyua ka juice no ndaramenya ka juice kau kĩrĩa gekĩrĩtwo kuma hau airĩtu aitũ makaingĩrĩrio maũndũ-inĩ ũgakĩrwo nĩ tũrĩ kũrĩhagwo 10,000 20,000 ũkambia kuona mbeca nĩ cioka na hau nĩho ndaugire gũtirĩ mbeca cia tũhũ ũngĩona ũkĩheo mbeca nĩ ũkarĩha na rĩmwe nĩ ũkarĩhio na njĩra nditũ na njĩra ya ruo gĩkiuga atĩrĩrĩ airĩtu aitũ matikone atĩ ta mũtĩ ũhaicagwo kuma na igũrũ ũngĩthikĩrĩria rũgano rwakwa niĩ Sabina Wanjiru wa Chege ndanauma kuma house girl gathi ũguo twanamemerekia nawe nĩ ũyũ ũguo that one I remember koguo ndiaciarirwo ndĩ mũheshimiwa ndiaciarirwo atĩ ngĩtwara ngari ndanathi magũrũ ndanakuua kana gakwa na mũgongo koguo no nginya tũmenye atĩ no nginya hakorwo na pain to have a gain tũgĩe na patience twathiĩ thukuru airĩtu aitũ mathome na marĩkie but most importantly mentorship ona waigua kũu ngũkĩra ngũthikathi Kenya ona rĩ tũirĩtu tũu nĩ ngoragwo ndĩ patron wao no ndĩmaragĩrĩ ngamĩra gũthekio tikwe mahenagio tũ acio maramathiĩ kũmatwara Airbnb ona kanda cia nduthi kairĩtu gakaheo lift nĩ ũkũgũrĩrwo indathi kana rĩu kuga we can say gũtirĩ na sanitary towels ũkerwo nĩ ũkũgũrĩrwo no wagĩrwo sanitary towels wacoka watigwo na ihu kana watigwo na mũrimũ na hena maũndũ maingĩ mũno ũrĩa ndũĩ nginya atĩ nĩ wega twarĩrie airĩtu aitũ tũtingiuga no gũthiĩ match tu na match ĩrĩa mekũhota gũthiĩ nĩ match nĩ wega but we also need to talk to our girls ndĩ mũciari ndĩ na airĩtu niĩ ndĩ nyina wa airĩtu ona niĩ nĩ ngereire na wanaruona anarũmenya na ndĩ na ruo rwa ciana citũ na ngiuga ona athuri aitũ ona anake aitũ woi ona ikorwo mũirĩtu ũcio nĩ ũkwendaga gũthiĩ gwĩka maũndũ nake tiga kũmũraga agĩgũkenia wacoka wamũraga wamũria kĩ ũcio nĩ ta mwana wa nyũkwa nĩ ta mũtumia waku nĩ ta mwana waku igua tha iria ũngĩigua cia mũciari kana cia mwana wa nyũkwa kana ona cia mwana waku tondu kageri karĩa mũndũ ageraga mũndũ gũkũ gũtirĩ mbu ũkaugithia mũndũ gũkũ takauma thĩ ũtamĩugĩte. Thank you mũno. He kĩũria ndatũmĩrwo nĩ Mwarimũ Njago na nĩ anjĩra ngũririkanie na ndigũkũria tondũ mathaa nĩ mathi no nĩ waririkana Mwarimũ Njago nĩ twĩkarĩko na he makũrio kamatwara. Ha rĩu rĩ Kamau reke ũria kĩrĩ tondũ na ndikanikĩrio kũria kana nĩkĩ tondũ mathaa maitũ ndero Brian nĩ gũtũingata. Ataima thaa ithire tondũ tigeti cigana tigeti ndeka ithatũ Kamau no arongara kĩroko na mwaka mũru ngwĩciria ndagũtwara wona thengiũ mũcima kaga mũno mũno ũhoro wa Naikuru Naikuru nĩ kwega kuma rĩrĩa njĩrĩga rĩ ndatigire gwĩ kwega mũno nĩguo nĩ gwĩtwara kana nĩ gũtwarwo nĩ gwĩtwara thikũ ici turaga nĩ tunajituma rĩu rĩ kũrĩa mbunge githĩ wandũkire wa opposition they were opposition good
na kiama gia kindu gitagwo Jubilee. Wacoka wacera na thirikari mwananchi agateterwo no ndiramutetera nikio ndathite gucera ndu mwaki nduhoyagwo na kurondera Njoroge kundu gutari mwaki na thirikari ti ya opposition kana ya government thirikari ni ya Mukenya wothe ukoragwo akiriha taxes mundu wothe witagwo Mukenya ndina right ya kuya jumbe yakwa ya kuya MCA yakwa tuthi twire president ithu na ithu turenda 1 2 3 4 toria ikaraga na andu ake toria baba arokirire arauga ni marenda guthi kugia na miario na maraikara thi na maraheana maundu mao na tondu gitienjagwo mundu othe gutienjagwo the same hairstyle mundu no wenjwo uri ungienjwo punk uri bata ni mutu we wiki atia wenjwo atiriri mwagurirwo mbeca cigana nigetha mume Jubilee nigetha mume Azimio muthie mwana wa thirikari na nigetha mukire bunge tondu mutiaragia mathina mari andu menamo kama unginyona ni ndigwiciria no ngurike na wakeri nditiri twagurwo tutiri twa Jubilee to Jubilee na kiama kia Jubilee within the next 3-4 months ni ukuona na ithu tutitengeraga muno tutiendaga kwanirira muno twendaga guthie kahora tondu tuga slow but sure niguo oho ri na no ngurikirie na ngwire kaundu kangi kamwe ni ati ni twaragia bunge ni twaragia bunge no twage kwaria hihi no ria we ungihota na nikio njugaga andu mathuragwo nigo makarepresent andu na andu rimwe to ni manegenagia atongoria o muno inyuno nyu muthuraga andu acio na ungiona we no uthi warie wega muno ukira atongoria ukirutirwo nawe ugathi warie tondu utakanyurire ndo ikerite na mundu ria wikira kiratu no menyaga hari akira tindika muno koguo mundu ngirora mundu rathaka mubira kama uri ni karaga mundu tathaka mubira spectator ukono na hakuya kugutheiteke ni angia gutha ni angiingiria ni angieka atia no ungimutuma kiharo kiu no atengere ndagika na ite atari ahutia mubira na gikuyu gitu ni ngwenda kumuthomithia na ndimure kaundu kamwe tigaga ikunegenia atongoria anyu riria mwa mathura mahei kanya no gukorwo ni marahuthira style uria hihi we utoi Kibaki okire mukiuga ni general Kigwea ni akira no muthio ni aragiririo muno akerwo ni atuteithirie muno uru agioka akimuteithia mukimwita wa Njohi mukimwita wa Macati agitwa maundu macio mothe omothe marauga ni kwanyitanire kai andu aitu ka mutangige na patience na atongoria anyu na mutuhe chance tugerie kumuteithiria hatungihota tugigakorwo mwaka no wathira iri taturi mugakiuga atiriri tatwire ikuma mwaka wa mbere mwekiri atia wa keri wa gatatu no riria andu mathurwo meriete na thira iri ni mwambia guikia mahiga egoria ri ni gikuno kio kiuga kanwa kena nyama gatiaragia tondu tunwa twanyoga ni twageire nyama ni ndirona nyama ni ndimionete na ithuothe nikio igwa tarugira mundu gwitwo Njoroge Saturday wiro ria ni ngati kuruta kuria gwitu Kinyona tono na itare mundu nominated ndiona wigiririki wa project ira ndambiriirie na maundu mana meguthi na mbere na no kionaga forum zirete muthuri gwitwo Gachagua no ikorwo cikioneka tari forum cia ku time no ni forum igukorwo na umithio munene muno final he kaundu kana tuga low lying fruits hena maundu mage mautikwania inge 2 years he maundu mamwe taru makaho maria mareko maundu mamacani maria mareko uhoro wa iria maundu maria mangiteithia andu uhoro ogone gukuria our polytechnics no ni maundu maria turenda muno niguo yuthiite na kugena skills wa mwico kuma harini hegi yoko githukagia maundu ma Jubilee hegi yoko kirafurugania guko gikuyu-ini asha na ngetha kugia group ya Mheshimiwa Gachagua na group ya Mheshimiwa Dede gutire group ya Mheshimiwa Gachagua gutire group ya Mheshimiwa Dede gutire gioko na ndiraugire Mount Kenya region tungiremwo ni gwibanga tutikana buri mundu tugaga turi aingi thiini wa kura turi aingi ona thiini wa utongoria wa bunge turi bunge ingi muno ara mumite thiini wa Mount Kenya region to get that decision we have the power and we have the influence tugiaga gwibanga tutikana buri mundu atehena gioko correct reke twibange ithuothe hamwe na tugie na wendo munene muno na ndahoya muingi support ya atongoria anyu na inyu atongoria mwenyihiei muhote kurutira muingi uria wikuo wira inge insight andu muthe Kamau rucio ndikahota gukorwo ndimateithĩtie no ingenyihia na hote guthie kumamathira o kahora rucio tugie na thukuru ya Kinyona hindi yo barabara cia mau mawirike mutireke miaka 3 thoko ya kangaririke ya muthithiirike maundu maria mangi mothe turenda gukorwo makirika thiini wa matura maitu no twaikia mahigari kwiragwo aikorwo we wina nyumba yakitwo na ngirathi ndwaikie mahiga tondu na yakorwo ikiria no atire Mheshimiwa we nominated member of parliament ni kiama kia Jubilee ndo nominated to Murang'a niki maundu maku twaragwo Murang'a tutire igwo gika maundu nduri wanyona Nyamira Kamau iria mwaka campaign cia asha
ngwiciria we ni kwenda ona gutuma Facebook ni yakwa kiuma thaa ici ta njurore worore kuria guothe thiaga ni thiete Bungoma ni thiete Nyamira kundi turari na Ikuru ni thithia kundu guothe State House kuria mwatete State House ona bahati ni thiete Kamau na State House it is a public office, it is a place I have all the rights na MC ya Jubilee, MC ya UDA, MC mena all the rights ya gukinya kuu na makearia na ndiwe niki gituma mukoro na mwimenete nyonaga hindi ria muthuri gwitwo Ruto kana president athi na guku Western na thie Nyanza mundu munyitoga ni haria ni Anyang' Nyong'o mundu gwitwo governor wa Siaya Wanga magagithi makamwira your excellency magakiakirwo ma housing makaheo agameri magathondekerwo fishing akiuma kuure makuini yo no inyu murenda torore mundu na manyira tarora mundu na manyira ndeithike naki ithi tucarie uria tungetokoreria andu aitu acio idie mamathe na nie na Jubilee yakwa tumathe mwisho uhoro ri no urateithika ni Wanjiku njitikirie tondu mathaa maitu ni mathira ri ngwira andu ni manjira ni magagutwara mweri 10 mweri wa 3 anjira mweri wa 2 ni Saturday ti rucio Saturday no wengi na ni kinyo na ni thaa 3 cia kiroko mithenya by thenya na ndu twambiri harambee thaa 3 turikie twana tutu tukene andu itura ritu rikene na twamura ng'atu turarehe bururi wothe wa Kenya na kuu ni tukaria ndeto nyingi cia thauna cia kurehania andu hamwe na njira tongoria itu hari kainde garia itiramakania wari Azimio Jubilee kana kana UDA kainde ni akani atiriri mundu wothe agakirwo na iria gakorwo atuite rutai wira tutungate andu niguo andu no magakorwo makiuga ni maura maria twamarutire hindi ya twahirwo kanya ni Ngai gakumatongoria. Thank you mathaa makwa ni mathira. Thank you mheshimiwa na kama ugo horo toni ndiraiga horo thaa ici goko ndiriuma thaa 8 ni katuni kangenagia ya Sabina kama umothe no horo atuga kwa